Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Sarafina Ndemathio akoretwo akĩrekereria nyĩmbo iria mainĩte na mũthuri wake kana iria mũthuri wake late John Ndemathio akorirwo aina before acamanĩtie na mũtino mũru wa barabara ũrĩa wakorirwo ũgĩcũngĩrĩra gĩkuũ gĩake, na andũ nĩ makoretwo makĩmũtindĩka mũno aingĩre ũini-inĩ na akorwo akĩrekereria nyĩmbo ciake. Sarafina kana nyina wa Shiko nĩ akenia fans ake mũno rĩrĩa akorwo akĩmera atĩ ica ikuhĩ ahota gũkorwo akĩrekereria nyĩmbo ciake ĩrĩ ta njĩra tu ya kũrutithia taranda yake ya ũini na ya biacara ĩno arutĩte gwa kahinda ya biacara ya nyĩmbo wĩra. Nĩ akorwo akĩũria fans ake ciũria na akorwo akĩmoria kĩũria gĩa atĩ mangĩenda anjie kũina rĩ na mangĩenda rwĩmbo rwake rwa mbere arwĩte atĩa. Auga niliona mkiuliza nitaanza kuimba lini na ekĩra emoji nyingĩ mũno cia gũtheka. Auga mnataka tuite hako kawimbo aje, na ndeto ĩyo nĩ akorwo ĩkĩamũkĩrwo wega nĩ fans ake, most makĩra Sarafina anjĩrĩrie na kũruta rwĩmbo rũrĩa rũgũkorwo rũrĩ tribute kũrĩ mũthuri wake late John Ndemathio. Ririkana nyina wa Shiko nĩ akorirwo agĩtũmenyithia atĩ thabarĩ ya mũthuri wake ya ũini nĩ makorirwo makĩnyitanĩra mũno, kũrĩa anyitanagĩra na timu ya mũthuri wake gũkorwo make make sure biacara ya ũini wa mũthuri wake nĩ ĩrathiĩ na mbere wega. Koguo she is very involved na industry no ya nyĩmbo, kũrĩ arĩa makorwo makĩmwĩra ndangĩhota kũihũria iratũ icio cia mũthuri wake, koguo ngutĩre mũgithi na akorwo akĩruta nyĩmbo cia gospel. No kũrĩ arĩa makorwo makĩmwĩra atĩ no arekererie mũgithi na akorwo akĩrora nyĩmbo iria mũthuri wake ainĩte na akorwo akĩruta part 2 ya nyĩmbo icio. Rwĩmbo rwakorwo rũkĩmũrĩkwo mũno nĩ Sarafina rũrĩa rwainĩtwo nĩ late Ndemathio na rwĩrĩkanaga nĩ dedication kũrĩ mũtumia wake nyina wa Shiko, koguo andũ makorwo makĩmwĩra akorwo akĩrekereria part 2 ya rwĩmbo rũu. No kũrĩ angĩ makorwo makĩmwĩra arute rwĩmbo rwĩna title ya My Dear Ndemathio kũrĩa wathire no tũgacemania, ĩrĩ tu njĩra ta ya kũmũhe tribute kana dedication kũrĩ mũthuri wake ũrĩa wahurũkire kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara. Na angĩ nĩ makorwo makĩmwĩra arute part 2 ya rwĩmbo rũrĩa rũgwĩtwo Ndukũ, na nĩ akorwo akĩamũkĩra wendo munene muno. Aingĩ makorwo makiuga arute part 2 ya nyĩmbo iria ciakorirwo irĩ dedication kũrĩ we ciarutĩtwo nĩ mũthuri wake late Ndemathio. Kwĩna Mĩrũ Wainaina wamwĩra I'm thinking out loud here, what if you compose macokio ma John Ndemathio like Ndukũ. Kuna ingine amekuimbia I don't remember title na tigana nao na ukorwo ukita part 2 ya nyĩmbo icio. Koguo nĩ tũrehoka atĩ aingĩra nĩ agũkorwo agĩtũhe maingĩ megiĩ ũini wake, na we wish her all the best. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, tucemanie in our next video.